Auna ngui ngiri ĩmwe na itanya rĩa kũnyihia mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui ũrĩa ũkoretwo ũkĩũraga andũ 2,000 o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ. Taũni-inĩ ya Masi, kaunti-inĩ ya Machakos nĩkuo kwambĩtwo kambi ya ũrigiti wa ngui na nyau. Kambi-inĩ ya kũnyihia ciĩko cia mũrimũ wa kũgũrũka ũrĩa wonekete gũkorwo ũrĩ igũrũ kaunti-inĩ ĩno. In 2014, there is a national strategy for rabies elimination that was developed by the government, and it indicated that Machakos, together with other 4 counties in the country, was highlighted as one of the areas where there's high incidences of rabies disease. Nyamũ ici irathecwo njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ wa kũgũrũka, na hamwe na ũguo ikaheo motungata ma gũcihinga itige gũciarana nĩguo kũnyihia mũigana wa nyamũ iria ciũrũraga na iria kaingĩ arĩcio ikoragwo arĩ ũgwati wa gũtambia mũrimũ ũyũ. One of the approaches that we use is conducting mass anti-rabies vaccination combined with dog population management. So that's what we are doing here today. Andũ matanyihiire 2,000 nĩ makuaga o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mũrimũ ũyũ wa kũgũrũka kwa ngui, arĩa marĩ ũgwati-inĩ mũnene arĩ ciana iria ciĩ ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 10. Many dogs and cats are infected with rabies, and if they bite people, then those people become infected with rabies, and sadly, it's a deadly disease that they will die from. Mostly children are affected, and we're told that about 2,000 people a year in Kenya die from rabies. Sadly, it's probably more than that are not fully reported. Children are the ones who are mostly affected, ages 10 and below, because they are the ones who keep these animals, and it's important to ensure that these animals are treated. Kũhinga nyamũ ici gũciarana no ikinya rĩa gũciguna, ataramu makiuga nĩ gũteithagia harĩ kũhe mĩĩrĩ yacio hinya wa gwĩtiria mĩrimũ na ũguo cigatũra ihinda iraya. Animals that are sterilized are healthier over time. They live longer. They stay closer to home, they don't fight as much, they don't bite as much, and they're healthier overall. Mĩhang'o ĩno ya thikũ 4 ĩgatirwo mũthenya wa Jumaine gũgĩtanywo atĩ nĩ gũgakorwo gũkinyĩrĩtwo nyau na ngui 1,000 arĩa marĩ na nyamũ ici mĩciĩ-inĩ makĩũrio metĩkĩre gũciumĩria. Mtu anaweza leta paka, mambwa. I think the services ni kutoka leo hadi Jumanne. Nikuja paka yangu ifanywe grooming, kuja idungwe shindano, na pia ipatiwe dewormer. Na kitu ya maana, mbwa ni mzuri kutunzwa ili akuwe askari wako kwa nyumba. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũrekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũgĩna kuo mũcemanio ũrĩa ũratongorio nĩ wa cira wa Kĩago na Ndung'u Gaithuma wa ameba kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ na arĩa a kĩama nĩ manyitanĩire na gũtabania igongona rĩa mahoya rĩrĩa rĩtabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Kĩganjo mwena wa Gatũndũ ya mũhuro. Muoroto arĩ kũhunjia thayũ hĩndĩ na nginya thutha wa gĩthurano kĩnene twerekeire. Mahoya macio marekinyĩtio nĩ athuri na nginya imwana ta 1,000 arĩa marorio mathiĩ na mbere kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ matũũra-inĩ. Mũcemanio ũcio ũgĩtongorio nĩ wa cira wa Kĩago hamwe na Ndung'u Gaithuma. Gũtirĩ andũ mangĩthiĩ handũ marĩa gayũkanu. Na ya tũikarire tũiguithanirie ta athuri, tũkĩrĩkanĩra athuri othe mĩaho yothe. Kikuyu Council akĩama gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe tũgakorwo tũtiganĩte rĩngĩ. Tũrĩciraga ta nyũmba na kũrĩa twagĩrĩirwo akorwo nĩ makongona meko kĩama na ithuĩ kũrĩa tũthiaga tũgacira, tũthiĩ na mbere na gũcira ũguo, tondũ hau no ho na Ngai nĩ wendo. Koguo tũgũthiĩ na mbere ta athuri, tũtarĩ handũ mũndũ ona ũmwe tũkwenda oke atũrehere mbara gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na mahoya maitũ wa mbere nĩ magwetha thayũ, tũgĩetha thayũ witũ twĩ ta rũrĩrĩ, athuri, anake, airĩtu na atumia aitũ, tũgacoka tũkahoya thayũ mbere ya gĩthurano, hĩndĩ ya gĩthurano na thutha wa gĩthurano. Kuma last year mweri wa kanana nĩ tweheririe ngayũkano ciakoragwo ikĩonanio nĩ andũ no nĩ andũ monanagia, gũkonekana ta kwĩna mbara mwena wa Kikuyu Council na mwena wa kĩama. Na tũgĩcoka ho tũkĩona he bata tũkorwo twĩna mũtongoria ũmwe, nĩkĩo ndathurirwo hana ta patron mĩena yerĩ wa gũcokanĩrĩria andũ aya hamwe. Kũgĩna kuo akũrũ 500 arĩa nĩ aikaria matũũra matiganĩte ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiamba nĩ magateirwo kandi cia ũrigitani cia NHIF iria irĩ marũgamagĩrĩra rĩrĩa maracarania na motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ matiganĩte.
hindi royo akurwaya ni mamukirite urigitani utari marihi mufango uria urugamirirwo ni muteti Damaris Waiganjo uri urugamite na tigiti wa kiama kia Jubilee. Gikunga Charles wa Kariuki no ratarĩria retono. Akoro aya aria maumite wodi-inĩ ithano cia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu marĩhĩirwo marĩhi mao mweri ma kandi ya NHIF thutha wao kũremererwo nĩ kũrĩha kumana na kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Ciringi ciragwetwo 500 nĩ mbeca nyingĩ mũno ikioneka tondũ mĩonere ya mbeca nĩyo ina thĩna. Rĩu ũguo niĩ ona ndirĩ ũndũ ndagua no kĩrathimo. Makĩria ma kũrĩhĩrwo marĩhi maya no mamũkĩrĩte ũrigitani ũtarĩ marĩhi gũkũ magĩthimwo ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩmagũmagĩra ũkũrũ-inĩ na kũheo ndawa hatarĩ marĩhi. Ũmũthĩ twarĩhĩra andũ 500 kuma constituency ya Kiambu. Aya ethĩ tũgakĩmonia ũhoro wa kũruta wĩra nĩgetha makahota kũiga o gĩbaũ o mũthenya nĩgetha mahote kũgata NHIF thutha wa mweri mũgima. NHIF nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ nĩ ĩragitĩra nginya maũndũ ma cancer, ĩkarora ũhoro wa mĩĩrĩ. Rĩu makĩenda thirikari kũgarũrĩra mũbango wayo na magathĩkĩrwo mũtaratara wa kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia thirikari matekũrĩhio hamwe na kũheagwo irio nĩ thirikari mũbango-inĩ wa thirikari wa kũrũmbũiya akũrũ. Angĩkorwo kandi nĩ ũkũheo no coke wĩroki irio ciaku ũrĩgeraga nduka ĩrĩa rĩ nĩrĩo ũtakibaidĩka. Tũgakiuga nĩ wega mũno kagia mũrikana mwĩkae maũndũ mega na ona tawe ona ta inyuothe na njeci tũcione wĩra. Handũ-inĩ hake mũteti Damaris Waiganjo augĩte he bata mbunge ya bũrũri gũthondeka watho ũngĩhota kũrũmbũiya akũrũ guothe bũrũri-inĩ. Nĩ magĩrĩirwo nao makaheo service cia free atĩ no ũingĩre thibitarĩ yothe wĩ mwĩhĩre handũ ukarigitwo for free of charge. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Banana Kiambu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Okuruta kana niguo tuge ituango Jumatatu, Jumatano na Juma. Yuma gatasukuma koguo no goka renge Juma ni ugoka renge mandiria nginya wiki igire ithire o kimituaga gukuringana onge mitungata wega ni ukuruta nginya ciana 7 ciana 6 ciana 5 riu gukuringana na kio giaku. Malindi City Breeze Phase 2 no hote gwaka muciĩ waku kana wake muciĩ waku utware Airbnb wi haha ni uguthie kuria bici utare na iratu no kilomita 1.6 hura namba ĩno wi haha nigetha wigwatire kanyamu kuria muciĩ wa Malindi waikara kuu ona miaka ni gutura mingaingi. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna werũ mũthaka na mũruru kũrigania na Tatu City mwena wa Ruiru na nĩkuo Kiambu Marina Gardens, project ya mwanya mũno kuma Safaricom Investment Cooperative ĩrĩa ĩrĩ o ndagĩka 30 tu kuma Nairobi CBD. Kũgũra mũgũnda thĩinĩ wa Marina Gardens nĩ kũgũra kũndũ gwa kĩrathi ũtangĩringithania na kũngĩ. Marakwenderia na thogora wa 3.2 million na mĩrĩhĩre nĩ mĩhũthũ na oho nĩ marakũnyitithania na financial. Hũra thimũ 0729 121212. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice in East Africa. Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission. And we're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me.
Wow, Selena! Mama Zawadi, how do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Wow, Selena! Nimeamini sasa. Really? Yes. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Aya, imotora muthia auti ehi ciana ciao kamuria migunda kigayo mwariku. Haya, warauga atia? Niki? Urauga atia? Ukende muonie kuria migunda tigarire kundu kwina raithi. Kilomita 2 kuma haria kangundoro ndi gukaha mugunda-ini. Ni goko gugitagwa Dagmar Guruni Green Gardens. Haya, na yu. Niki? Dume hau na wena thitima. Ukaide muonie. Ya, igora. Gogotie kendo gutari. Thukuru nayo ndikire haha. Na maneighbor maya. Kwagia tiriri. Ni macucangite bei nginya 380 na deposit uraigira ciringi 50. Wabici cia juire. Wabici citori. Ci haria Ruiru bypass. CNM center. First floor. Dagmar Land Investment. We promise, we deliver. Kazi ni kazi. Yelele mama. Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe tuthina mbere. Muriega aikari a Kiambu haritwa ni Wainina Wajangu ndugamite giti kia gavana Kiambu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet binda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiambu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu rathimoi Madeginya igoro na Wainina Wajangu. Tocakĩrĩria rĩngĩ muteti Moitalel Olekenta ũrĩa wahonena gĩturwa kĩa governor kaunti-inĩ ya Narok rungu rwa mwoho wa Azimio la Umoja nĩ ũrĩtie rũhonge rwa ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ DCI rũthuthurie maratathi ma gĩthomo ma arĩa othe marethana na iturwa itiganĩte iria irabatarĩkana gũkorwo na gĩthomo kĩa degree. Olekenta arĩtie mĩeri ĩno mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti mĩena ya Ewasonyiro na Rotian akĩmathĩra mũtongoria wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kura augĩte angĩkahotana gĩturwa kĩa governor nĩ agatigĩrĩra rũrĩrĩ rwa ũkabi nĩ rwambarario ũteti-inĩ wa bũrũri. Akoretwo ari mũmbunge wa gĩcigo kĩa Narok ya rũgongo kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Wale watu ambao hawana barua ya kuwa governor, na tunajua hata Narok kuna wale hawana barua, ningetaka kuhimiza kama mtu mmoja ambaye ni kiongozi wa Masai, wale watu ambao hawana barua hawezi kukubaliwa. Sababu mbona mimi naambiwa nitoe degree na nimesoma, alafu yule hajapata degree ama hajasoma anakuja kupewa nafasi ambayo sio yake. That is not right. Na tunasema kama Sakaja ama mwingine hana degree asipewe clearance. Kwani apewe? Ni kuambia jamii ya Wasonyiro na jamii ya Narok kwa jumla kwamba sisi ni watu ya serikali ya Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta. Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta. Tutwara iharo-inĩ tũkũmenyithia gũkũ na kuo marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka. James Karanja niwe mũhotani wa mashindano ma golf marĩa marathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa golf kĩa Nyahururu gũkũ nake Ann Kabugi akĩiyũkia ũhotani mwena wa atumia. Mbĩtĩka ici irabangĩtwo na kũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya mbegũ cia ũrĩmi ya Kenya Seeds. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. James Karanja muthaki wa golf wa ihinda iraya ndanetikia atĩ nĩwe mũhotani wa muthako ũcio mbĩtĩkanĩrie tabanĩrio Nyahururu amu ndarĩ ahota gũkinyia gĩkĩro kĩu. I can't even remember when I stood before fellow golfers for many years having won a tournament. I can't remember. And today I'm very, very excited because today was my day. Karanja
arahotanire thutha wa kuyukia points 42 arumirirwo ni Samuel Mwangi na Nicholas Kifoi aria maranyitire point 39 na 38 o mundu. Mwena-inĩ wa atumia Ani Kabugi aranyitire point 25 arumirirwo ni Susan Hioko thiini wa bitika icio iria iguciririe makiria ma athaki a gofu 100 kuma miena itiganite. Murugamiriri wa ruhonge rwa ukinyaniria kambuni-ini ya Kenya Seeds Jane Gitau augite muoroto wa bitika icio ni kurehe athaki a gofu hamwe o undu umwe na kugia na mweke wa gucemania na onjoria ruhonge-ini rwa urimi na kwaririria mathina maria maracemania namo hamwe na njira cia kung'ethanira namo. Muthako wa gofu ni njira imwe ĩrĩa ĩtũmaga tũke hamwe na andũ arĩa tũrutithanagia wĩra nao. No ngĩgĩta andũ-rĩ, mũtereteri no mũhaka hakorwo kaũndũ mũreka. Moses Kosgei na Chege wa Macharia nĩ magathĩrĩirie mbĩtĩka icio makiuga na iteithĩrĩirie gũkũria taranda gũkũ makĩhinyĩrĩria andũ ethĩ kũhĩmbĩria mũthako wa gofu. Young people, you know, they can make money out of golf. They can turn to pros, and at the end of the day, they make an event. And also, they can mix with the old people and have ideas of how to develop themselves. Talent ya golf, ugikona talent, mundu ni athia kuraihu muno. Golf ni ri networking ya bata muno, na talent ya golf igruaga. Oho mugite kirabu kia gofu kia Nyahururu kiri mubango-ini wa guthondeka kiharo kiu kuma marima 9 nginya 18 riri kirorete gukungwira miaka 100 kuma riria kiambiriirio. Kiharo kia Nyahururu ni kihotaga kuguciriria andu ingi kuma kundu gutiganite undu uria ukihotithĩtie kugia ngumo. Ngirifuatira Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Gimono Peter Mwangi nĩ riboti na ho tũkinyia muthia mohoro maitu ma Inooro mĩaraho no ningĩ hena ũhoro ũngĩ ũratũkinyĩra. Ririkana kamĩtĩ ya mwanya ya IBC nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria macira matiganĩte marĩa nĩ makĩria 260 marĩa makinyĩtio mbere ya commission ya IBC marĩa marathiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio na commission iyo kana kamĩtĩ iyo ya mwanya ya IBC nĩ yakorwo yateanĩria cira ũrĩa ũrakinyĩtio mbere ya kamĩtĩ iyo wa muhuraniri giturwa kia governor kule kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti. Kwa ugo cira ucio no aikio jakana no ateanĩrio gwa Wavinya Ndeti no athi na mbere na kuhuranira giturwa kiu na tigiti wa kiama kia Wiper cikaro icio ni ciamba gukinya muthia no megucoka macokererie thutha-ini ucio thaa 8. Kwa ugo matina tigia haraihu ni megukorwo magicokereria ndagika nini kuma riu nigetha mathi na mbere na gutuithania mashira maria mari mbere yao. Hau niho tukinyia muthia mohoro maitu ma Inooro mĩaraho twakwendithĩria mĩaraho mĩega wona ciahanda emwe mohoro ukora hamwe na Inooro wa Ngui na ningĩ thutha ũcio kĩrĩrĩmbĩ no mũthĩ mũtongoria wa kĩama gĩa TSP the Service Party Mwangi Kĩũnjũri nowe uri gũkũ studio muthenya wa mũthĩ arĩ hamwe na Francis Gachuni nĩ njĩtagwo mũriki wa Mũcoki katha cia mwanya nĩ gũtũcagũra kũnyitanĩra na ithuĩ gũtwĩhoka na ithuĩ tũkũmenyithie marĩa tũrĩ namo. Mĩaraho mĩega. Kiambu Marina Gardens marakwenderia na thogora wa 3.2 million na mirihire ni mihuthu na oho ni marakunyitithania na financial. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice in East Africa.